Ikundi ici cia mũingĩ ciĩkĩrĩire ũharĩria wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ na matunda itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria andũ aingĩ kũhanda na kũnyita itemi kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mĩtĩ matũũra-inĩ. No marahanda mĩtĩ ya matunda matiganĩte nĩguo ona kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio, kuona nĩ gũkoretwo na moritũ maingĩ magũmĩire arĩmi kumanagia na ũcenjia wa rĩera. Ĩno tũrahanda nĩ ĩrateithania mũno tondũ akorwo nĩ ta mboco iria ciahandwo kũu gatagatĩ nĩ nitrogen fixing, ũgakorera nĩ irateithĩrĩria mũno. Kĩrĩa kĩrarĩo nĩ mĩtĩ gĩgakorwo nĩ kĩrarehwo nĩ indo ta nitrogen fixing cia mboco, ona mboga iria ciĩ kũu thĩinĩ igakorwo nĩ iraheo cover nĩ mĩtĩ ĩno ĩrakorwo ĩgĩkũra. Koguo ciothe nĩ irateithania, irarutithania wĩra kĩa wega. Wĩraga tũhande mĩtĩ tondũ mĩtĩ no ĩhote gũtũteithia tũngĩhanda wega, tũkendia matunda, tũkahonokia ciringi ĩrĩa tũngĩratwarire kũrĩa thoko, tũgeikĩra mbeca mũhuko. Ona climate nĩ ĩroka yũkĩte wega, nĩkĩo tuete makinya maya nĩgetha tũhande mĩtĩ ĩta kĩonereria kĩa mbura, nĩgetha tũgethe kũgucĩrĩria mbura. Gĩkundi gĩa Copycat kuma Kasuku wodi-inĩ ya Werũ nĩ kĩmwe kĩa iria iratabania mĩhang'o ĩno, ũrũgamĩrĩri wakĩo ũgĩtongorio nĩ mũtungatĩri Thomas Ndiritu, ũkiuga no marateithia gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ ikundi cia atumia na andũ ethĩ. Maharagĩria mĩũngũrwa ĩno ya mĩtĩ na matunda maciarithanie na gũcoka kũhe arĩmi na mathukuru marĩa marĩ mwena ũyũ. Nĩ tũra supply mĩtĩ 100,000 ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhe macukuru. Mĩtĩ ĩno graftĩte gũkũ ya makorobia tũkũmĩhe farmers. Nĩ tũrathondekete ta 15,000, the 15,000 ĩno tũrathiĩ tũkĩgraftaga. Mwaka ũrĩa ũkĩambĩrĩria kĩmera gĩgĩũka nĩ tũkũmĩheana nĩgetha arĩmi aitũ arĩa matũrigicĩirie mateithĩke na makorobia, makorwo na fodder crops na macoke nginya nĩ macangĩra ũhoro wa gũcenjia rĩera, tondũ rĩera nĩrĩo rĩtũreheire thĩna tũgakorwo na thĩna. Ithuĩ tondũ ithuĩ tũgraftĩire gũkũ rĩ, he maũndũ tũroraga. One, arĩmi arĩa me gũkũ rĩ nĩ makũ benefit mũno na mĩmera ĩyo, tondũ ndiumĩte kũnene nĩ menyerete rĩera rĩa gũkũ. Ũguo onawe ũramũnengera wĩna matĩ mũtĩ ũcio nĩ ũgũthiĩ kũmũteithia. Marathingata mũingĩ kũhĩmbĩria mũtugo ũyũ wa ũhandi wa mĩtĩ na matunda amu irĩ na baita nyingĩ makĩria. Bata mũnene wa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ wa mĩtĩ ya matunda nĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũgitĩri wa irio, na mwena ũyũ ũngĩ rĩera nĩ rĩagĩra. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Kasuku gũkũ nĩ Oljoro, kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.